Tuingie pale kwa ile band. Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa Jubilee Junior Academy mwena wa Kĩarũtara gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga Mũrang'a, na nĩ hĩndĩ arutwo arĩa marambatĩirio ikĩro kuma grade 2 makĩingĩra grade 3 marahumbwo thũmbĩ, aciari makĩyumĩria na njĩra nene igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa mbere na rĩa mũmwe nĩguo kwĩyonera mwago ũyũ. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio gĩa CBC, arimũ nĩ marageria kwĩrutĩra, onokorwo he kũmwe marathiĩ makahĩngĩcĩka kũringana na harĩa gĩrokeire, no tũrang'ang'ana tũkageria kũma support, tũkamageria kũmagũrĩra indo icio cirahũthĩka cia CBC, na nĩ tũrona makĩgeria. Arutwo nao mahumbĩtwo matonyo ma ũhotani ta marĩa arutwo cukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ mehumbaga rĩrĩa marahumbwo thũmbĩ, ũndũ ũrĩa aciari, ene mathukuru na atongoria a makanitha arĩa maramataga mathukuru maroneka magĩkenerera na kuga nĩ maranyita mbaru mathomo macio. Gĩthomo tũrona kĩna ũguni gĩgĩkinywo gũthomwo mĩaka kuma 10 nĩ tũgakorwo mũndũ wothe akiuma thukuru akĩhota kwĩrũgamĩrĩra onokorwo ndegũthiĩ wĩra wa thirikari. Na macio mothe magĩthiaga na mbere ya aciari na ene thukuru nĩ marateta gũtiganĩrio nĩ thirikari guoka nĩ ũheani wa mabuku ma gũthoma nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria mathomo macio, haha makĩendekithia thirikari kũrũmbũiya thukuru cia andũ kĩũmbe kuona aciari matigĩtwo magĩkaya mũrigo mũnene. No mwena-inĩ wa mabuku na other resources no tũrie thirikari, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũikara cikaro nyingĩ na forum cia thirikari kana cia ministry ya gĩthomo nĩgetha matũteithĩrĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnyita resources, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia. Rĩngĩ wa kwaga rĩngĩ mbeca, kwaga na material cia gũthondeka indo cia kĩrĩa iria marerwo matume, nĩ tũrona tu mena ũhinyĩrĩrĩku ũcio. Hĩndĩ oro ĩyo kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ kĩrakindĩra rĩtana rĩrĩ rĩa thirikari kwambĩrĩria kũng'etia cukuru cia andũ kĩũmbe na njĩra ya gũciheaga mabuku ma mathomo ma CBC. Atongoria aya makiuga onacio nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũkũria mathomo maya na kũrĩha igoti kũrĩ thirikari. No nyende thirikari ĩkĩhe kĩndũ mathukuru ma public subsidy, makĩheo arimũ, makĩheo ũteithio wa mabuku, makĩheo ũteithio nginya wa maũndũ marĩa mangĩ manyitĩrĩire gĩthomo, onao makaririkanwo tondũ onao nĩ mahasla. Na kũringana na ũrĩa tũrona mũthingi ũrĩa ciana citũ cirakuo naguo nĩ arimũ a private, koguo nao thirikari mangĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra a private school no tuone ciana citũ cigĩthiĩ na mbere na kũ-improve. Nĩ wega kũnyitanĩra na anyiti itemi othe nĩgetha CBC ĩgacĩrithio nĩ tondũ wa rũciũ rwa ciana citũ na bũrũri witũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.